Gugekinyanĩria tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ, endia arĩa makoragwo makĩhũthĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa Karagita gũtwarithia na mbere biacara ciao nĩ morĩtio makorwo makĩyeheria kuona mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Ndeto ĩrĩa irahithũkirio nĩ gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui kũrĩa augĩte nĩ marageria ũrĩa mangĩaranĩria na ene mũgũnda ũyũ na kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho na kũgitĩra rĩingĩrĩro rĩrĩ rĩrahingwo. Na nina hakika hivi karibuni tutakuwa na suluhisho, lakini ya muhimu ni kwamba hatutakubali wanabiashara, wavuvi wateswe na mtu yeyote kwa sababu either court order or anything else. So we are here to protect you and we shall work with the provincial administration. Kinyanjui nĩ ugĩte mwaka ũyũ nĩ mahotete kũheana taito makĩria ma 40,000 kũrĩa ugĩte mũbango wao nĩ wa kũheana makĩria ma taito 60,000. Mwaka huu tuliweza kupatiana a total of 13,000 title deeds kwa wale ambao walikuwa wamehitimu wakati huo. Kufikia sasa tuko na title deeds zaidi ya 40,000 na tunatarajia kabla ya mwisho ya mwaka tutafikisha title deeds 60,000. Oho nĩ ongereire kuga atĩ thirikari nĩ rekereirie makĩria ma milioni 700 cia uheani wa maĩ kũrĩ aikari othe makĩria a mwena wa Naivasha kuona nĩo makoragwo magĩthĩnĩka mũno nĩ maĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũri.